MCA ya kiama kia UDA kaunti-ini ya Kiambu marauga kiama kiao ni kiraingirira wira wao na kumauma wiyathi wa gutungata ituro-ini iria mathukiirwo ni watho. Na standing order ni yugite mwega muno uria tukwagirirwo guka na handu ha kugia na communication from the party tondu andu a Kiambu ni mathuririe andu mangihota guthurana turakwagirirwo guka tuthurane nigetha tukuma hau communication yume guku ithie gwa party. Kuringana na marua maria mamukirite kuma kuri ofisi ya mwandiki munene wa kiama Veronica Maina, Godfrey Mucheke niwe wagirire gukorwo ari mutongoria wa aria aingi, munini wake ari Francis Koina, muhiuria wa Muchalisha ni Muga Boyo na munini wake meretwo ni Anampiu Kedi undu uria mataiganeire naguo. Tutiagirire gukorwo tukiheo gitini kiama, twagirire gukorwo aikari aria manatwaire kura through your representative aria murarehire bunge, acio nio magirire gutua no wigarire gitikina na no guikarira giti. Na miheho marauga ati no kwari na muthingiririo wa guthura speaker na munini wake kuringana na mathabu ma kiama, na mwatuka gatagati-ini kao weyumiririe makiria ma hindi ya guthura speaker. Charles Murungaru Thiongo niwe wendekithitio ni kiama, ende makiria ma MCA 15 matiamuikiirie kura na tiga mung'ethaniri wake wa hakuhi eheririe ni mamumite uhotani na raundi ya mbere thengia ya kiama kia UDA gukorwo na uingi wa MCA bunge-ini ino. You can now take charge of the assembly. Kageri marauga kari otagaka magithura munini wa speaker, no riu marauga ihinda ria gwathirirwo uria mekuruta wira ni rikinyu muthia. Kiama riu gitigane na ithue kireke riu tukorwo tukirugamirira na gikorwo gikireke ithue tugie na mweke wa gwika maundu maitu, tondu riria twathire tugithurwo na kiama na tugithurwo ni Wanjiku, riu ni tuke guku twarie ta heshimiwa. MCA aya manyitanĩire ati ni mehariirie gutia utongoria wa kiama kia UDA, ende marenda itio ici cikuranio na miena yeri niguo mahote gutungatira aikari a Kiambu na njira igwete. Ihoya ria MCA aya ni maheo wiyathi wa kuruta wira uria mathurirwo ni muingi makirumirira watho wa bunge. Handu-ini ha Inooro TV kuma cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.